Mweri wa gatandatu na wa mugwanja mwaka uyu igutura eri mieri ya kuririkanwo kuona niguo mirurungano ya kuregana na watho wa kigina undu umwe na mwathanire MUURU yatabanirio igitongorio ni Mwaka Wa Genz makihuthira mutambo wa X. Tariki 18 mweri wa gatandatu AKENYA makiumũrũrũka kaunti-inĩ itiganĩte na gwakĩrĩria mwaki ũrĩa wakĩtio nĩ Mwaka Wa Genz makiuga cigana nĩ cigana na no mũhaka mũgambo wao wũiguĩke. No na thengia wa mĩrũrũngano ĩno gũkorwo ĩrĩ ya thayũ, honge cia ũgitĩri nĩciang'ethanĩire na arũrũngania ikĩhũthĩra hinya mũkĩru, ũndũ ũrĩa wacokire kũmenererio nĩ ikundi cia kũhũrana na ihoto cia ũmũndũ kuona makĩria ma andũ 60 nĩ makuire. Morũrũ ma mbeũ njĩthĩ aya mehĩrĩirie thutha wa mbunge kũrega gũteanĩria watho ũcio ũrĩa warĩ ũtemanio mbunge-inĩ ithoma rĩa kerĩ, na amwe ya ambunge makinyũrũria rĩtana rĩrĩ rĩa mbeũ njĩthĩ aya na makiũhĩtũkia. Photos were being taken off the internet and being edited and posed as Generation Z. I am a photo expert, Mr. Speaker. Wale wengi unaona wakiandamana Nairobi wameshika simu ya iPhone, wanajiita Gen Z. Wanafika kwa maandamano na Uber, wanatoka maandamano wanaingia KFC kukula kuku na minofu. Hao hawajui kukosa stima ni kitu gani. No kuri tariki 25 mweri wa gatandatu mirũrũngano ĩno ĩkĩhĩrĩria makiri ma Kenya makĩyumĩria kũmenereria watho ũcio wa kigina ũrĩa wakoretwo wahĩtũkio nĩ mbunge. Gũkũ Nairobi arũrũngani merekeire mbunge ya bũrũri kũrĩa mang'ethanĩire na maabitha borithi na macũngĩrĩrio makĩmakĩria hinya na makĩingĩra mbunge, ũndũ ũrĩa watigire ambunge magĩthara nĩguo gwĩthemana na marakara ma mbeũ njĩthĩ. No nja wa ciikaro cia mbunge borithi mang'etheire arũrũngani na njĩra ya kũmahũra rithathi, kũrĩa aingĩ ao moragirwo na angĩ magĩtigwo na nguraro njũru nginyagia ũmũthĩ ũyũ. It's not in order or even conceivable that criminals pretending to be peaceful protesters can rain terror against the people, their elected representatives, and the institutions established under our Constitution and expect to go scot-free. No na thengia wa mũtongoria wa bũrũri gũkuruhania mbeũ njĩthĩ aya na igeria rĩa kũgarũra thirikari, mathaa manini thutha-inĩ anĩrĩire gũteanĩria watho ũyũ ũrĩ wothe gũkũ ambunge arĩa maũhĩtũkĩtie magĩkũngũĩra na gũtũgĩria itua rĩrĩ. Mĩrũrũngano ĩno yarehire ũthiũ mwerũ wa mũng'ethanĩro kuona nĩ mahotete gũthing'ĩrĩria thirikari gũteanĩria ũmwe wa mawatho marĩa mangĩacũngĩrĩirie mĩtangĩko mĩingĩ kũrĩ mũingĩ. The Gen Z activity was what we call a revolt or an uprising. I qualify whatever Gen Zs have been doing as politics, which is absolutely right, because we are political beings, being that we are social and expressive. The revolution you see happening today, or the calls of change, the drums of change that are happening today, even what you see the president doing, you know, trying to reshuffle people here and there, trying to bringing in some old rejects of politics into his government, is all credited to what the Gen Z started. So it was a huge success. Only that we lost so many young people we didn't have to lose. Brian Odhiambo na William Kamau arĩa nĩ amwe a Kenya arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari nenda-inĩ cia kĩrĩu, maugĩte angĩkorwo mateta marĩa Kenya makoretwo makĩheana matikũmũrĩkwo wega nĩ thirikari matirĩ na wĩkio tiga gũcokereria mĩrũrũngano ya mũingĩ. Next year we could be headed the same direction or even worse, because issues that were raised have not yet been sorted. The issue of corruption is too huge, and next year is going to be a focus point. Now they've started with the judiciary. It's just a matter of time, and then the people pour into the streets once more, because the political class is organizing themselves. And the president campaigned on the call that he was for the people, but now seemingly he's for the dynasties. William Ruto and his government should brace themselves for a storm that is coming. It might even escalate beyond noises. He might have to deal with something worse than what happened in June. Mĩario ya ARIA yũkĩte o rĩrĩ ciĩko cia ũnyitani mĩgwate wa arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari icokereirie na njĩra nene bũrũri-inĩ, gũkũ makĩorota mũtongoria wa bũrũri William Ruto na gũkorwo etĩkĩrĩtie ciĩko ici. The government is extremely paranoid. That's why even those who post AI images are being abducted, because the government does not know what next. They should stop the abductions because it's not going to stop anything. In any case, it is proven
that persecution only makes people stronger. I think this is the worst regime in terms of abducting young people. Wigirĩrĩki na ũtongoria mwega nĩ mamwe ma maũndũ marĩa Akenya makoretwo magĩtia kuma kũrĩ thirikari. Ũndũ ũrĩa ica-inĩ ikuhĩ President aratabanirie mogarũrũku ndũire-inĩ yake ya minister. Kĩũria kĩnene arĩ hihi gũka hamwe kwa atongoria ya kĩũteti gũgũkorwo na ũritũ ũrĩkũ mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. The political class has come together. If this is sustained to 2027, it's a dangerous thing for the people, because they will vote themselves in through any means, because politics is an absolute case. There's no number two, there's number one. And if it's number one and the political class is together, who then will watch over them? Gerivotera Kameme TV, Jitagomora, Wagunya.